Thirikari nĩ ĩnyihĩtie bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na ciringi birioni 132.4 kuma tririoni 3.9 nginya tririoni 3.8, bajeti ĩno ĩgĩikũrũka na gĩcunjĩ gĩa 3.3. May these documents go to serve the purpose for which it was intended to serve. Ndeto ĩno ĩyumĩririe rĩrĩa President William Ruto ekĩrire kĩrore watho wa ũgai wa kĩgĩna wa 2024 na watho wa ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa thirikari wa 2024, ũndũ ũrĩa ũkũhotithia thirikari kũhũthĩra mbeca kuma kĩgĩna-inĩ gĩa Consolidated Fund. Your Excellency, this state ceremony is convened pursuant to Article 115 of the Constitution for presidential assent of the Supplementary Appropriations Number 2 of financial year 2023-2024. Rũhonge rwa gĩthomo kĩa university nĩ gatagatĩ-inĩ ka honge iria ithukĩirwo mbeca makĩria, rũhonge rũrũ rũkĩongererwo ciringi birioni 4.46, gĩthomo gĩa secondary ciringi birioni 1.1, rũhonge rwa kũrũmbũyania na icigo iria nyũmũ na ũteithio kũrĩ arĩa mahutirio nĩ mbura ya munĩko ciringi birioni 4.3, ciringi birioni 3 irĩ cia gũtĩria mũingĩ kumana na mbura ya El Nino, ciringi birioni 3 kũrĩ tabarĩra ya bataraitha ya raithi, ũthondeki wa barabara iria ciahutirio nĩ mbura ya munĩko ciringi birioni 1, rũhonge rwa KRA ciringi birioni 11.4, na motungata ma insurance ya ũgima wa mwĩrĩ rũhonge-inĩ rwa borithi ciringi birioni 2. Ihinda-inĩ o rĩu, watho wa ũgai wa kĩgĩna wa 2024 nĩ wongereire thirikari cia kaunti ciringi birioni 14.69 kuma ciringi birioni 385.4 mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna nginya ciringi birioni 400.1 mwaka ũyũ ũroka wa kĩgĩna. Ihinda-inĩ o rĩu, watho ũyũ no ũthukĩire ciringi tririoni 2.5 kũrĩ thirikari nene, na oho gũkinyanĩria kĩgĩna gĩa kũiganania icigo na gũthukĩra ciringi birioni 7.8 kũrĩ kaunti iria itiganĩirio.